munyamari na munyarirani magomana go hamwe maitho mawe no Jehova wikagira utheri muriri uria ungeritho ni murehi waro mundu kuruithio uria ungi utheri niguo wega muciari kirimo nikegirire nakio ithe wa mwana utari mbugwiro ndari hingwa ngigikena ngoro iria ngenu ni muthaiga mwega he Jehova roho muthuthĩku ũtũmaga mahĩndĩ makĩng'are gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ ngũragia nũngĩa guoko gwake na igũrũ anjĩre ciugo icio tũraria ti ciama atumaga kure agatuma kware atumaga kuhutuna no atumaga kuhunwo atumaga kugie bũthi na agatuma kugie ng'aragu atumaga gukuona agatuma guturwo muoyo na atumaga tukire rucini nikio twi ha o muthenya ni ngurehagira ageni na arata akwa aria tumite na ukundu kunene muno na muthenya wa umuthi ndoka na muthuri murata wakwa tutiwaine muno acha kindu miaka 30 agro ndirahitia muno tumite hanene nduri wiguaga babiri kana murata wa mundu kana mundu uri ukiuga ati he is my brother ni mundu uria mumite nake kuu guothe thina wakwa wothe mathina make mothe kunyaririka jera serious gutunyana aria ndaraca-ini ya andu magithie thibitari ni ajaki moja ni ajaki ugathi kwa gibeti kiene wakora gibeti kiu kiuma na nabeci na mai watengerio korera mochari tondu ru menya kana kaburi akire mwacoka tondu matingituikania mochari kana magere kaburi andu ni maumite kunene muno na manga Ngai akurathime muthuri thank you Ngai yani niwe ndio yo na ndeko tora ni umona wa Adamu muno ganjuri aterere aroriri handu arugire kuri andu bat nyenderia kura nyenderia kare ni ngari gia thi ndamara we kiu tutikambisha ni akeni ngari ya wakiria position yakwa niki we uraikarira gite kia murungu niki Ngai akurathime thank you so much karibu sana asante sana ngoro yakwa ni ngero ndarikana gathutu wekira kahiu ka mikarara na noyo wari na thuti skodi-ini itu oguthiire njokonde gathikire my brother wakuire serious kare gatumikururuku ka green ne 98 ni ndakeje ni na thuti tena muno ni dauma Godfather ndokire thuti no kwanyu ni muri kaundu kau na kwanyu ni muri ciana iria riri nguciria aciari ni mamurerete na ungai muno na njira nene muno tondu ona tuthiite ona wakora ringi ni tuthire muno ngaigo wa njira riu ri umuthi reke tuhothe si ona twihitio guothe ona twihitio guothe ona twaganitio guothe reke tugie na ihinda ria gwitana ona na titheru riu na titheru riho ni ndaigua kiundu waririkana kaundu kamwe kega ihindi ni akuire Njoroge cumbe ni akuire ria ndu gwitworia ni akuire Thayo ahana ni akuire no menye ruwa ni marakuire thutha andu metagwo wa imani Karanja mundu wa Ngai Macharia wa Gatimu tutigana brother mundu gwitwo muga reke tumatare Kamita ni no agweta Thayo ahana nitwamugweta ni andu ni matutigangite serious ihindi ndiakimugweta John aya Andemethio ni oye matiyangite serious kohoro tondu ithu guciro tungiuga kire gatumande magwete ri nigetha andu aria tumite na ukunene tondu kuri andu tumite na ukunene na mari okuo ona turiga kwa ndeto icio hana mutungatiri Jefitha tondu hindi iyo uguo tuhana tha ici tiguo twahanaga kwari ira ama umenye tuma guku Nairobi twathire na Ikuru na tugikambe na Ikuru thutha wa kuhura maisha muno guku twathi na Ikuru ningi muturire wa tugaruruka fiu na twari athina na ngoro gwi tauni ho athina na ni mucii ne na Ikuru na tikumiruma ungiona tauni yothe urathi estate maguru
nä kaå ndå katarä twathia sababu na Shadi wa Nyaga na twakomaga gitanda kimwe na nä gwa Shadi na kä gitanda kä rä a kä mä bira ya kå hä ngä cania å guo mwacemanagia hau rä u twakomaga kora å rä å ngä nä akomeirie å rä å ngä å koma amba å kä re nyambe ng'andå ke oke nyambe ngomakomei na yo coke å ke na no ithuä rä u twä kuaga na menya hĩndĩ ĩyo in fact ndathire ũkinya ratiri ikinyagwo guo ngĩthima ratiri ĩmwe kĩnyarĩ na kilo 36 na kanjĩraga ũtigĩtie hani kinye 37 keep up rĩu kũrĩ kũnjambia tondũ agĩkorwo warĩ na 36 niĩ ndarĩ na kĩ warĩ o hau ndwarĩte mũno arabu twacoka twachambio atĩ nĩ twarwarire karumbo kau kaino ĩyo korwo yarĩ CD ĩngĩ akĩendirie mũno ĩngĩ agĩthire bairo arwarire rĩu wagĩa na riri makauga ti kũrwara nĩ ng'aragu kũhuta mathĩna tondũ ng'aragu nĩ yatũrĩa he ndwagũrire gacai harĩa ha Watoni na Ikuru tothi yarĩ kĩndũ ciringi 3 hake yarĩ 5 wĩna ciringi 7 ciringi 7 warĩaga tothi hake na cai na nĩ kuongerera cai ga gũcina rĩu oragio atĩrĩ ĩhakwo oya moko igũrũ aca ndĩkahakwo tondũ ĩngĩhĩtia ĩhakwo nĩ ciringi 3 na thumu biru nĩ yarehe thĩna biru nĩ yaneneha wagũrire cai na tothi hĩndĩ twakomaga harĩa Chirikicho ndakomarum namba 99 na namba sijui 30 yarĩ thĩ na 99 yarĩ igũrũ na hĩndĩ ĩyo andũ marĩ na ũrũmwe mũno nĩ kũririkana hĩndĩ mũini ũgĩtwo Hece ahũrĩtwo rũhĩ nĩ producer wĩtagwo Kamau haha Nairobi twastomire aini kũu ũguo mũndũrũme ũcio kuma hĩndĩ ĩyo agĩtuĩka affected na agĩtuĩka nginya wa gũthama kuma Nairobi nakĩo nĩ Ngai rĩtwa rĩake nĩ tũngĩheana karũgano ka mũthuri ũcio tondũ ũngĩtĩkia no ndũĩ nĩ true story ũguo nĩguo ekire nĩguo gwathire ndũngĩtĩkia thaa ici no ngũtware harĩa tutige ũhoro ũcio Ngai nĩ egũka thaa ici niĩ no ndĩire wega rĩu mwĩrorera mũthikĩri wakwa ndakũgeithia ngoro yakwa nĩ njega niĩ ndĩo mĩaka ya tene manjĩtaga Saitoti njĩtagwo Apostle Mũhĩhu Ngai nĩ arutaga mũndũ riri-inĩ ũyũ akamũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ na kiugo kiugaga gũkena nĩ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũhotaga kwĩhitha Ngai-inĩ thomithagia andũ kana ndĩmũthomithia ndĩmwarĩirie mũno nginya ona arĩa me Rũraya ndĩna followers aingĩ mũno na andũ aingĩ mũno na nĩ ngenete nĩ tondũ wa ĩtagwo atĩa frequency ĩno nikio kĩigaga kinya kĩrĩ itina nikio ũguo nĩguo ũgĩkũyũ ũguo nĩguo ndũire nĩ tũtigai kũhitha kuo agakinya kĩrĩ guoko acha call spade a spade kinya kĩrĩ not a big spoon kinya kĩrĩ itina nikio kĩigaga kũrĩ andũ mokaga makĩugithia atĩ ndakĩhota kũgweta kiugo kĩu acha na kĩmenyete atĩa ona ndĩrĩ nĩ mũndũ mwaganu ini rĩu nĩ kũgweta tondũ nĩ ũraigua rĩgĩ sound waga maandĩko makĩrĩtie Biblia tũthoma nĩ arĩtie maũndũ mothe thomithagia andũ horo wa magongona mũndũ brother Kambũri ngamera atĩrĩrĩ tathomera ibuku rĩa thama hingũra thama ithatũ mambe mamenye Ngai nũ thama ithatũ ndĩra mũhari wa 13 ĩrauga atĩrĩrĩ thoma 13 and 14 ĩrauga atĩrĩrĩ namba cia mũgũri nĩ 67 arĩa mena Biblia ĩno 13 ĩrauga atĩrĩrĩ nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli rĩ ndĩcire ũũ Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ cio injũrie atĩrĩ agĩtagwo atĩa hihi agĩtagwo atĩa ngagĩciĩra atĩa hihi nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ atĩ nĩ wauga Ngai akĩra Musa atĩrĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire agĩcoka akiuga atĩrĩ ĩra ciana cia Isiraeli ũũ atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ ũguo Ngai etagwo atĩa niĩ ndũire Ngai etagwo niĩ ndũire etagwo ndũire ũngĩrega ũndũire rĩ warega Ngai na mũgĩkũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũĩ kwaria ũgĩkũyũ mũno tondũ nĩugaga atĩrĩrĩ karega nyina gationekaga rĩu nĩkĩo ũrona twĩna mbara ici nĩ mathĩna maya mothe tondũ nĩ twaregire Ngai nĩ twaregire ndũire na rĩu ndũire nĩwe mũmbi witũ nĩwe mũciari witũ na nĩ twamũrega that is why in every family we are crying gũtirĩ mũciĩ ũtararĩra na ngũria atĩ ndũria atĩrĩ Kambũri na he kĩndũ gĩtagwo mũrimũ wĩtagwo cancer
reke nguthomithie horo wa cancer gutire kindu gitagwo cancer. Cancer, the word cancer is a doctor terminology. Na terminology re oigire atiriri agikira nsa cancer. But the real problem or the real word of this problem ne curse. Oh. Ekroe curse. Kirumi. Ne kirumi. Na kirumire ni undu mugirie kana undu moge no gwika mutekire. Riu wathi kwira mundu atiriri kwanyu ri ni mwarutite indo ciothe kana ni muri ndigiriri ici turaga imuriaga. Akauga no ni ndi kwara maundu mau ni tarekai ni mureka undu fani ke nguthomithie. Biblia no nä ndä ranyitithanirio 1965 tåratårana ka New Testament gega iki na korwo he kä ndå gä tå hä ngä cä nä New Testament na Biblia nä yarehirwo nä må thå ngå na kanitha wa mbere kå bomwo thä inä wa thä rä warä Catholic wabomirwo 3012 AD kanitha wa kerä warä PCA 1513 Yes. I know every history kanitha wa ID yarä movement na yabomeirwo haha gatanga yarä movement na nä kä ona ini makä marå ire wä yathi rä rä a mokire makehauka rä kä nä athuri marä atatå I don't call their name ndå maririkana ingä kä ingä ra history ä yo tondå topic tiyo ndä renda twarie nä rä o morire mathire kå rä a nyä rä kå rä a tetå nä rä o metire må thikabu warä må nene kuma South Africa agä å ka rä u akä maåndäini akä å gä tuä ka kanitha. Yes. Kanitha ici wonaga kanitha wa thini wa kanitha wa ACK nä kuo kwaumire kanitha wa Baptist na wa Methodist na makohorwo nä brother igä Charles Wesley na Charles na Joseph No athungu muthungu tagitikirite kundu gwathwo magiuka okay nä ndä kwa history ciothe nginya kå cia makanitha macio moimire but my today's topic ndä ratwaria atiriri mathina maya mothe twarä a rä mä ciä itå to no kå rä ra rä tå rarä ra nä kä thikä rä ria må thikä rä ria na mwä roreri wa program ä no he kä ndå ngwenda twarie hanini no kondi kwarie må no kä ndå gä tagwo å ndå ire å ndå ire Yes. å ndå ire rä Yes. twä rwo atä rä rä å ndå ire nä guo ngai Unduire niguo ngai. Yes. na thini wa å ndå ire rä tondå nä guo twä naguo rä twarega å ndå ire witå nä kä tuoya å ndå ire wa må thångå. Yes. Jesu rä thini wa Biblia no må thomaga nä ngwenda å njä re nä harä hatirä handå hangä Jesu ehä te tiga thä nä ibuku rä a Mathayo 5:17 tå thomere Mathayo 5:17 hau noho Jesu ehä te kwä hä ta na wanyita guo mwihito wa Jesu kwä hä ta Mathayo 5:17 å njä re atä rä rä kana ndĩrenda tũtone ndĩrenda tũrũe ndĩrenda tũthomithanie tũtwagire na ihoto ũkĩhe ihoto ũkore mũndũrũme hakuhĩ atetete we nĩ mũndũ mũka na rĩu rĩ tatũthomere Mathayo 5:17 rauga atĩrĩ tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii atakinya hau anabii nĩa anabii nĩ arĩa othe marĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na nĩkĩo twambire kũhithwo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũkĩamba kũreherwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ nĩgetha twambe tũbindwo kĩo tũkĩnyue kĩo ona tũkĩreherwo kĩrĩa rĩ tũgakĩhũraga tondũ mũafrika ũrĩa tũtiunĩtwo rĩ kĩrĩa wekĩra mũndũ thĩinĩ wake rĩ nĩkĩo akũraga nakĩo na nĩ hinya mũno gũcoka gũcenjeka nĩ tũranyitanĩra mawatho marĩa marehetwo nĩ anabii rĩ nĩ marĩa marĩ na Musa marĩ na Elija marĩ na Elisha marĩ na Nehemia marĩ na Zakaria marĩ na Jeremia macio mothe acio nĩo marĩ anabii Jesu akiuga atĩa thiĩ na mbere ndiokire kũmatharia no kũmahingia tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ ngũmwĩra atĩrĩ nama Jesu no aukiga wauga ma ĩtuĩke nĩ ma akorĩ aca nĩ ca Jesu nĩ ahĩta ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ ona thĩ gũgathira atĩa hatirĩ kairia ka kana gakururo gati gagathira watho-inĩ ona rĩ kinya maũndũ mothe maguo makahingio nĩndakĩandĩka ona sorry gũtinia hanini andũ mariganĩirwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ
nona watho uria muhuthu biu ni Old Testament watho uria muhuthu biu na utangikugia ni Old Testament watho uria muritu ni uyu tondu umenye mutha ugaga atiriri watharia uhurwo na ki mahiga nyuguto riu githikirie mwathani kwirorera uguo tu ni utharitie no ina watho muritu ni mathaa ithano oigire uguo kurora uguo mwara wa ithe witu ahitukite uguo atienjaga ena kamini wagiro ni uhurwo na mahiga ona kaba mutha ugaga atiriri wakorerwo practically ko atire na thina ukahurwo na mahiga in action mwathani ugire ndinoka gutharia no riu ni kwirorera ndi tuona watho wa New Testament ni muritu you have a good career wina point riu na nyita ura ithe witu cancer ri nona kansa we kwanyu ekwa bra mwiroreri nona kansa we kwanyu tigai weka harambe muthie India na ndirerire andu atiri tathikiri point ino India mahoyaga ki ngai yao niki ni ng'ombe na mahoyagira mithigiti-ini uga atiri tarura turona hi mani ngai maugaga hi mani ng'ombe mathini ng'ombe ne ndimira turagurire kwa Afrika ni freche ne tuciarithitie gwitu uyi tuthiaga gutwara mirimo ngai-ini cia ng'ombe ara ti mirimo muhinde arahoya ng'ombe ha ni ngwenda uthikirie muno tondu ni very logic muhinde arahoya ng'ombe na hoyagira muthigiti ithuĩ tuhoyaga ngai na tukahoera kanitha kanitha no nikuo turekera harambe tuone mbia cia gutwara mũrwaru witũ wa cancer India agathondekwo nĩ ũrĩa ũhoyaga ng'ombe ũguo ngai witũ rĩ ndarĩ na hinya gũkĩra ng'ombe ũkĩra ngai ũrĩa wa ng'ombe ĩrĩa au nĩ au kakawamaka aya ndĩrĩ weka ithabu rĩu ndĩrĩ watarania moya ndege atĩ magĩrwo teithio gũkũ matingĩũka gũkũ makakuga mabiacara getha mamũthũkũme no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ twahotire gũkuĩrwo haki mũthũngũ okarĩ mũthũngũ aka Kenya nĩ gũkorwo na program ĩngĩ nĩkaũthomithia ũrĩa hĩndĩ ũthũngũ aingĩrire Kenya na ũrĩa federal yahandirwo ya mũthũngũ nĩgetha dominate Kenya no mũndũ wĩtagwo museum agĩthiĩ rĩ nĩwe warĩ wa gatatũ he kanyamũ ũrarĩ mbere yake rĩ nĩ okay nĩngakũra hĩndĩ ĩngĩ nĩ harĩa rũitĩrĩ thĩinĩ wa that history agĩthiĩ he gakandi amũneire akĩmwĩra gakandi gaka iga to nĩ ũgakaririkana mwandĩkĩire atĩrĩrĩ andũ othe kabira ciothe cia Kenya nĩ ciĩtĩkĩrĩte gwathwo nĩ mũthũngũ no nĩ kũrĩ kabira ĩmwe ĩtagwo mũgĩkũyũ ngai wao mahoyaga ngai wĩ hinya mũno na nĩ amaiguaga na andũ ũcio nĩ hinya mũno mũkĩmatha agĩgaikia bairo-inĩ rungu rwa desk yake hĩndĩ ya gũthiĩ ngabana nĩwe wokire rĩ Nairobi naikaraga harĩa Haringam rĩ akĩruta gakandi karĩa akĩmanengere misiamu rĩ was an anthropologist haya rĩu hĩndĩ ya gũthiĩ rĩ agĩtigire ngabana ũcio watigirwo rĩ nĩ etire mũnene wa amenene a mission tondũ thĩinĩ wa wathani wa Kĩamerika rĩ mũndũ ũrĩa agĩtuĩka mũnene rĩ nĩ hayagwo mũndũ nĩ hayagwo catechist wa kũhoyaga nake nĩ mathondekire tribunal yone mangĩhota gũtaka mũgĩkũyũ ndĩraria ndũgĩte nĩ ndĩra kũhe topic ĩyo direct ingĩkwĩra marĩtwa maũndũ nĩ mwaka ũrĩkũ because tondũ ndĩkĩrĩ nayo nĩ amerire atĩ nĩ makĩbanga tribunal magĩta father ũrĩa warĩ Nyĩrĩ na father ũrĩa warĩ Mũrang'a na gavana wa ũrĩa warĩ gũkũ Nairobi makĩikara thĩ magĩthondeka ũrĩa mangĩhota kũnina mũgĩkũyũ ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ kanitha nyingĩ cia tene rĩ ona ũngĩturia kũrĩa ciakĩtwo tuĩre history rĩ nĩkuo athuri marutagĩra magongona tondũ nĩ mendaga kuoya ngai ĩyo ya mũgĩkũyũ nĩgetha ĩmekĩre ũguo ĩkaga ũguo hakiri cio cieciragia ngai ĩyo ĩkoragwo hau makoragwo hau mathia hau mũtĩ-inĩ ũyũ rĩ ha ngurunga ĩno rĩ nĩho ngai ĩkorwo ũguo nĩho mokaga makahanda thunagogi yao mũthũngũ ndaheire mũgĩkũyũ kĩgongona amwĩre wĩyathi ndamwĩre kĩgongona na rĩu rĩ nĩkĩwona ta rĩu ũrathiĩ kũndũ wakora mũthuri biũ ta baba wa kũhoywo kĩrĩra no arauga gwake gũtingĩitwo njohi mwarĩ ake gũtingĩitwo njohi tareka ngwĩra mũrũ ithe witũ niĩ ũmũthĩ mũtumia wakwa ũrĩa ngũrĩte na ndatũra ndĩmwĩraga nĩ twanja niĩ ndamwĩrire kwanyu nĩ kũgũranagwo na njohi akĩnjĩra ngĩmwĩra ũcio ndũrĩ ngatũma tũtigane ngĩmwĩra ũcio harĩ nĩ ũkĩrĩte ũtharia tondũ wa kĩ njohi ya mũgĩkũyũ yarĩ ya kĩrathimo na njohi ya mũgĩkũyũ ĩna ngorio inya ngorio ya mbere nĩ maĩ na ũkĩ na igwa na mũratina na ngorio ya mbere ĩ maĩ rĩ maĩ maminaga ũtheru
na maĩ nĩ muoyo na maĩ metagwo ma na maikaraga kũrĩa matu-inĩ kũrĩa Ngai aikaraga na maĩ nĩkĩo matarĩ rangi maĩ matingĩheirwo rangi nĩgetha matekagianage na marangi tondũ mangĩheirwo rangi wa red kana blue megera na blue nĩgetire we yaku ti pure blue anga yake nĩkĩ blue nĩkĩo maĩ matarĩ rangi ya kana yoka Mũratina na kĩgwa ũkĩrĩ rĩu ndakorwo na ngoro cia Mũgĩkũyũ ũkĩrĩ na ndauga niĩ ndĩ mũtungatĩri na niĩ ndingĩkũrutĩra igongona rĩtarĩ njohi rĩu tiriakorwo rĩu wethiĩ twarĩre ũcio mũkũrutana nake wona waga kũrĩkĩrĩria Shakahora vituko cia Shakahora tondũ warĩre mũrũ wa ithe witũ nĩ tũna maĩ tũke ũkĩ umaga njũkĩ-inĩ njũkĩ nĩ kĩndũ gĩkĩo mũno na njũkĩ nĩ ĩrĩ haro mũno kũrangĩra indo ciayo ciana ciayo na ũkĩ wayo ĩminaga atĩrĩrĩ mũndũrũme ũyũ ena kĩo nĩgetha athiĩ agethere andũ ake agacoka akagĩa na ũhoro wa ũrũme wa gũtigitĩra indo ciake mũtumia na ciana na kĩrĩa methete na nĩkĩo ũrona tondũ nĩ maregire ũhoro wa kũnyua njohi ĩno ya Ũgĩkũyũ rĩ matirĩ kĩo gĩa gwetha na nĩkĩo anake ndĩronire topic mũrahunjĩtie haha na mũtungatĩri ũgwĩtwo Jebitha he atĩ anake nĩ maremetwo nĩ maregete wĩra magatuĩkaga a kũigwo nĩ meremetwo nĩkĩo marabugwo nĩ atumia akũrũ na magatuĩka ahũra ũmwe exactly my LGBTQ mũndũ ũyũ tene tukire idol nginya hakiri nginya mwĩrĩ atĩ no ekwo ũndũ o wothe nĩgetha arĩe tondũ kĩo nĩ kĩagire kĩo gĩa gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wamwagĩrĩire tondũ nĩ hagĩire na ũndũ wagĩire haha kuma mũciĩ ndubiona ituma rĩrĩ nĩgũkora ũrĩa riumĩte ino ici nĩ mbara cia maithe tũrarĩha ona mandĩko makiugaga nĩ tũkarĩha ciana nĩ ikarĩha waganu wa maithe tuoke na ngorio ya gatatũ nĩ Mũratina rĩ nĩrĩo itunda rĩrĩa peke yake rĩkũraga rĩkerua rĩkegũithia rĩtituagwo Mũratina tondũ Mũratina igũrũ ndũngĩmenya wĩ mweru aminaga atĩrĩrĩ mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ amenyaga rĩrĩa agathiĩ ũkiri-inĩ rĩrĩa agathiĩ kwa ngomi nĩ amenyaga na nĩkĩo mũthuri wa tene egayaga tondũ nĩ nĩ ndakũra rĩu ndagwata Kĩratina ya kana nĩ kĩgwa nĩ kĩrĩ marũngo mũthuri athiaga na marũngo nĩ amenyaga irũngo rĩrĩ nĩrĩ na igongona rĩrĩ nĩrĩ na irũngo rĩrĩ nĩrĩ na irũngo rĩrĩ nĩrĩ na irũngo rĩrĩ nĩrĩ na rĩu ngirie gũthiĩ gũkinya harĩa mũico akegaya na geta andũ ake makaranĩria na thĩinĩ wa maandĩko mũndũ arĩ na gastori gaka rĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ na rũgano rũrũ rĩrĩa atuire gũkua rĩ nĩ etire ciana ciake egaye tareke ngore mũrũ ithe witũ rĩrĩa twaregire ũndũire witũ rĩ nĩkĩo tũrarera ciana na itiratũteithia na iciaga gũtũteithia ona cio nyene itireteithia we ũrathikiria kana ũranjĩrorera rĩ ta mũmenye nĩ katũburi tũigana twĩ kwanyu tũingĩ nĩ kuma kĩndũ 9 na 15 nĩ nuthu ĩka tarora wone kwanyu mũrĩ airĩtu aigana na naigana ahiku na ihiko ciao ikarũgama mũrĩ anana na gũtirĩ wĩna mũhiku na rĩa mũnini monete gũikara wega aratirwo na ciana ithatũ na mũrũme to nĩ ararĩ na mbia aramũtwara igoti-inĩ aramũhota aramũtunya nginya ciana na gũtirĩ mwana wa nyina no rĩo wa ithe no rĩo nĩ ciana cia ithe ciana cia maithe mwanya rĩ ciana itarĩ cia ithe o maitiĩtagwo ciana metagwo andũ we ndĩrona mbura thaigĩtaga na mabanga we no ũteng'eria ithaka wanyu na saki wanyu na banga ona ngĩkorwo gwĩkĩte atĩa kaba ũteng'eria kũmwĩraga we nĩ ũkũnjĩte ngundi ũguo tondũ ũmĩona atĩ ũkũmũgũthani no ũrĩregeria metagwo andũ nĩo ũigua kana karaumire karangĩgũtũ karatua thĩ tondũ karĩa kũrĩa koimĩte rĩ mbarĩria nĩ ciarũaga na nĩ marĩ na roho wa ngui ucio no wa ngui roho akoma na wa ngui ũngĩkona kana gaku gakĩrĩra ona kana cukuru kana kararĩra kagucĩtie rĩ nĩ roho wa bunda kũrĩa nyama cia bunda kararĩra canga atĩ metagwo andũ cio nĩ andũ igongona rĩrĩa rĩrutagwo mũkorĩ mũndũ mũngĩ mũno to mũkorĩ wa Ngai igongona rĩrĩa rĩtagwo rĩa wa mũyũ rĩ nĩ rĩrĩa rĩrĩa kĩ
igongona rĩa wa mũyũ rĩarĩ rĩrĩ mũthuri nĩ angĩaciarire airĩtu atheri okoya mũirĩtu ũmwe akamũrutĩra igongona rĩa wa mũyũ akamũtua kĩhĩĩ gĩake twanyitanĩra amũtua kĩhĩĩ rĩ nĩwe ũkamũgaya rĩu ũyũ ndakendio ndangĩgũrwo nĩ mũndũ akagĩrwo harĩa nĩ ithe agacoka akerwo atĩrĩrĩ rĩu we nĩwe ũhikanagia ũyũ nĩwe wethaga mũndũrũme no ndagathi kũmũracĩria nĩwe wethaga mũndũrũme tuge gĩkũyũ kĩgatĩ nĩwe wethaga ndume agetha mũndũrũme ũmwe ũrĩa marĩciaraga nake ndagaciare ciana manyaganyaga ndagaciare andũ agaciara mwana umwe mwana na mũndũ ciana na mũndũ ũmwe rĩu rĩ ũrakora nĩho tuma ũrakora sister ciaku nĩ mũgwanja ũrĩa mũkũrũ ena ciana inya ona nĩ arĩkire university kana college na rĩu nĩ enda gũka kũracĩrio mũirĩtu ũmwe nĩ enda gũka kũracĩrio no we ndaracirie we ndarĩ mũracĩrie na ciana ciake nĩ ciakinya ihinda ciakinya hĩndĩ na nĩkĩo ũraigua mwana ũyũ aroya nyina maroka magacoka mũrũ ithe witũ tũkĩgĩa na aciari akoroku orutaki atĩ we woka na mbia ndarenda kũmenya nĩ atĩa rehe kwanja arĩa mekuo rĩu ayayaya Ngai nĩ na mũndũ ũcio athikũ makama thakame ya Jesũ nĩyokire thakame ya Jesũ reke ngũrie brother thakame ya Jesũ kayokire gĩcoke kĩaga hinya ati nĩ aitĩkire ona ũrĩa atĩrĩ nĩ andĩjĩra hebũrũ njĩra kũria atĩrĩrĩ watirĩ ũkinyire thakame ya Jesũ na rĩu wĩna mathĩna maingĩ ũranjĩra wĩna andũ tatũ thibitarĩ wĩ brother yaku wĩ njera wĩna cousin yaku wĩ njera wĩ mwana wa nyũkwa onga watemengirwo nũ kaĩ thakame ya Jesũ yaitĩka kwanyu yaconirwo nĩ ngui ĩtakĩrutire wĩra ona kaĩ agĩitĩkaga ũguo rĩu rĩ tũkũrehe nguonie ũngĩthoma ũtacoka hanini ũnyitĩrĩrio hau ũngĩthoma Biblia ĩno rĩ Paulo rĩ mabuku maingĩ thĩinĩ wa New Testament mandĩkĩtwo nĩ Paulo arĩ mũndũ mũũgĩ mũno nĩ wanyita ũguo no ũngĩthoma thĩinĩ wa Old Testament rĩ nĩ Ngai wa controlaga ũrĩa kũrandĩkwo eraga ta hingũra Jeremia 16 actually nĩ Ngai nĩ Ngai wandĩkaga Testament yothe nĩ Ngai na nĩ Paulo ruta wetera Ngai na nĩkĩo njĩra mwana atĩrĩrĩ ngũrie nĩwe ingĩkũnengere marũa ũngĩandĩka marũa nengere ndorere mũndũ rĩ nĩ wega gũthoma marũa mau ati makwa me matume ona matarĩ matume ndwagĩrĩirwo nĩ gũthoma ona matarĩ matume ndwagĩrĩirwo nĩ gũthoma wagĩrĩirwo wanengere ndorere marũa ndacoka ndathoma marũa ma Paulo akĩandĩkĩra Timotheo rĩ ũthomaga make na matiũrĩ tigo kwandĩkagĩra Timotheo tiwe Romeo kata nĩ Timotheo wa rĩu kaĩ mũkĩtu Timotheo nyingĩ atĩa nginya atumia no Timotheo na Paulo rĩ na Paulo rĩ andĩkĩra Timotheo amwĩra atĩrĩrĩ wamenya mũthũngũ nĩ gũthaka na psychology mũno niĩ nĩmenete mũthũngũ mũno ningĩ nĩ ngorobanga ingĩ na athũngũ othe tũreke ngwĩre mũthũngũ wewe ũthoma marũa mena nĩki mũthũngũ oka era Timotheo atĩrĩrĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha na andũ Biblia wa moko maitho mũtikona na mũtikaiguaga mũrori wa maũndũ ma kanitha ndakakona atumia erĩ na ndakakorwo mũndũ mũkorokeru mbeca ndakaiyage mũhothi ngũrie pastor no ũrora maũndũ ma kanitha maũndũ ma kanitha maciamanĩra administrator very true pastor no ũtaraga mũhothi na rĩu rĩ mwacoka mwĩra atĩ pastor ndakahikie atumia erĩ mũthũngũ akamba atũingĩria box akorire mũthũngũ nĩ akorire kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ gĩa kũhikia atumia aingĩ na mũgĩkũyũ kĩrĩa gĩtũmaga magĩe ndũgũ na Ngai tondũ arĩ mũthingu mũgĩkũyũ nĩ mũthingu mũno agĩa na ahikia atumia aingĩ rĩ nĩ athiaga akathingira mena atumia na amenyaga ũmũthĩ na Wanjiru ũrarara gũkũ wiki ĩno atumia ciothe makorwo marĩega kũrĩ mũthuri ũcio nĩgetha mũndũ ongererwo ihinda rĩa gũikaikara ũyũ akorwo na mambura rĩ agathiĩ mũtumia mũthuri ndegũthiĩ kũu agathiĩ kũrĩ no rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ mũtumia ũyũ na mambura no tondũ ndirĩ na ũngĩ nowe rĩ na nĩ ngĩrĩ na mĩto ĩrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi rĩ rĩa thimo rĩ ngathiĩ he mũtumia ũrĩkũ na sad nĩ ndĩraroka kani na kara na tai na kulibaika na kulibabuni na katakeria mama Andrew ni rika ya mama yako rĩu rĩ rika ya riki ya kanta baiskeli ni watu wawili watatu ni wako ndio ngiro kona agithima na gikabate ha una kisululu no tangale kisululu bale ru auto makubana ka ni ru ndo gĩitorauga na ruga atĩrĩ ona mũithikirire no tangari nake mũi matha-inĩ hel ĩraita mũraitha witũ
akira Timotheo mutika ndukahikagie muturoi wa mundu makenda akoro watumia ri mukoyo ne twana udiri na muko aturae muthingu ne mutheru tareke ngure brother agikuyo amaithe maitu marathi ya mugumo-ine magathenja mbura ekoira thaitu na kanitha 9,000 na 600 kama 16 hara ndirakinyetie kufuata registration na turahoya kwanja handu hakure gukara muno hara iure koraga makanitha 9,000 makahoya na gutiure mwana wa ithe itu no pastor na period na ndagitera kanitha tonu mwene kigongona mwana wa ithe itu no pastor na mundu na ketho ti muthuri wali ni mpango wa kando na erokire hwa arari thabari riu no nginya gikonye tubako akarwa kanitha-ini kanitha ungi mutumia gutura magitanda kimwe na mambura ndaroka kanitha utheru wa Ngai ungiona kago tareke ngwire mugiku ni ari no theru no thingu muingi muno na kone tuhikagia atimia tuhikagia aingi ngwire umuthi tutingire na ihesho ciana ciokora citurona u gutingire atimia aingi andigwa riu wa mutumia umwe ndigikora ku ati wairimu rimwe tabundukie ati no njugi ati we wa mutumia umwe na hena atumia ugacoka ati Isaya kiuga andu aja mugwanja makaitira mundu umwe na ugeja ku ati acha ni makanitha Ngai ndai hotete kumenya na agwete kiwa makanitha kai Ngai etigagira ku ati kiwa makanitha arafu riu ri andu aja mugwanja na wewe no umwe na ni utigitie ni umenye ni utigitie atandatu withiranirie aya haya uguo aya ndi ne balance ira gakuria ciuria na wahitho ndimaumburi eni na gutire mundurume ona wa mutumia omwe ona ungijiguithia atia riria pastor Jefitha mutuge Jefitha gokauta ne ukamuria na hu kaba kuhera kamera muria ena igana one akohero akanjira thutha wa hema ara ndarikaniile ngoni atare ndethia eni haya tokora ko bolo Jeremia 10 Jeremia 3:16 Jeremia 3:16 we mutungatiri Jeff hari wa withiranirie mundu withiranirie Jeremia 3:16 tathoma igwe namba cia maguru-ini ni 889 irauga atiriri Jehova ekuga u atiriri tarugamai magomano-ini ma njira mutuirie uhoro na muhoe kirira kia uria mithire ya tene ya atarie tatiga tarugamai haria Jackson negetha na handu angi handu bothomete mwira ndivutaga topic ya nyira Jefitha muno hari mwariti horo wa mutumia oimite magomano-ini ma njira gethe kimone gethirito matari ogi atia amacuthagiriria iguru akaigua muiguto wi iguru na mukweta horo wa ngui tareka ngwire horo gitoni ni ndekehiri ndari pastor wa ngui ndabatagia ngui asari tugithie heta ndabatagia ona ndikindete ni pastor toro no nginya ngiabatire makiria ma ngui ta 50 ni ndaiaga ngui ni ndaiaga ngui ngamikuua nginya na cuka roro ngui ni nditui ngui iria guthagwo ni ngari ni ya njamba na ndiguthagwo kaingi igithie iguthagwo igicoka irikitie mission tondu ngui ikaga uguo thaa 7:8 kenda cia utuku ri riko riria aici na ngui na thigari na itharia na rogi na ngui ikaga uguo tondu miaki ni horio na utire nginya miruke ya ngari na kiri karira gakorwo ke fresh ikuaga ne mahindi onero ingiruta wira asa nikuaga every kuja itha hitie muno ari kuwe thite kwa shaitani direct ni uri kuwa na mehia maingĩ hingĩrĩirio nja riu andu no gukwao riu ikirete uguo ri utuku ri ikaigua igeka maniũrũ uguo tuge ngui oi hatuge ngui oi tuge eri mu kana eri muru igeka maniũrũ uguo ikaigua atiriri hena ngui na muruke kauga haria ikauga atiri hindi eri muru karau girigiri hata kihanene igakuga maita mane githia gate ni ugico riu ni nyonererio guoya kahana uguo umenya yakura inyanya ngiye kinya girigiri ri ne kenda igako ku hai atima ha njororoko umenya hari athiru ni hari gukira hari guthiete igikinya koria ri yakinya njororoko ri kameru ya network ne ha riu yakinya kou ri riu ikora ni guku niwe ngui ya mogoma ĩngĩigutarĩre ndandume ĩbataraga ngui 18 ndikana weka research ũngĩtha ngui cia njamba ngui ĩno ya mogoma ĩbatare ndume ũrehe ngui 18 o ngui yarĩkia raundi yayo ĩkainũka
ngui ya 19 ndingĩmĩhutia rĩu nĩkĩona ngui rĩngĩ kwĩcuka igaikara ihinda inene Nĩkĩo ciaraga twana tũingĩ. Tondũ O ngui yacarĩka. ona nĩkuo na tũingĩ nĩkuo ngugaga atĩrĩrĩ tũtahanaine nĩkuo harĩa tunguaga ciana manyaga rĩu nĩ ngui ĩyo no igua ĩ nyahururu na ĩna ihu rĩa kuma Limuru rĩu menya kana kuga gũciarwo gagakua o ũguo gagĩthiaga gagakuĩra thabarĩ kũraihu nĩgetha gatũkie ithe. Rĩu nĩyo ndirona ngui ndirona andũ. Bas Arũme. Rĩu ngui yakinya kũrĩa rĩ rĩu nĩ yakora ũrĩa kũrĩ ndiuma iki ngui ĩrĩa ĩna ngui ingĩ cia njamba kĩa mbere yambaga kũrũa kamba ĩkahũrwo nĩ iria kũrĩa yauma na gũcererwo. Ĩgacoka finally rĩ no igũrũ mau nĩ maũndũ merĩ mamĩkomera mĩnoga haya nĩ yarũa nĩ yakĩroka arĩkia mission iria ciuma nayo kahinya karĩa kauma mũnene gathira hau niho ĩikaragĩra mũting'oe ĩgacoka karirikana kwao nĩ Limuru na ikio ngui thia ithuguma gĩkĩnungagĩra bara ĩkĩmakaga ĩkaririkana kwao nĩ Limuru stress BP blood pressure ya ngui yabatagĩra hau ĩgacoka he kĩndũ kĩngĩ mwĩtigairie ndũraririkana he indo ingĩ ngire tigĩtie ng'aragu na toro tondũ na gĩko marakũria kũrĩa mũgwanja rĩu ĩna ng'aragu ĩna mĩnoga ĩna toro nĩ hũre na kahinya kau mũmĩrĩ nĩ gathira na ĩrĩ ũgeni-inĩ kanjũ kaigua rĩu reke njo rĩu ndio nĩramenyaga atĩrĩrĩ Limuru nĩ kũraihu ĩgĩthiĩ rĩugaga no haha ĩgĩcoka rĩu nĩramenyaga nĩ kũraihu ngui ĩyo yoka yakinya kamũiganano karĩa ka njororoko na rũriĩ rĩ ĩrĩ hĩndĩ ĩno yetwo nĩ toro ĩ no ndĩrenda gũkoma ndĩkahũrwo nĩ ihĩĩ cia kũu na ndĩrenda gũkoma ndĩkarĩo nĩ magui mangĩ ma kũu ũyugaga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngũcũnga ũguo ĩ ngũthiĩ ngĩhũra kangapu ũguo ngĩthiaga ĩ handũ ha gũkoma gũkũ diski tondũ mũiganano ũyũ ĩgũthagwo ĩgĩcũnga niĩ ũkĩrora bambarĩ rĩu kawerwo atĩrĩrĩ kĩkwĩra kambũri ngui ĩrĩa nyendonire tarĩ ndĩraitũkia na gũkũ girigiri ĩtia hoiti na nĩ kĩmeni gĩtune haha kwacha ngui tĩ ndĩngĩthi kũraihu ũguo ĩrogetwo nĩ andũ a itũũra tondũ warĩrarĩnjirwo makamĩhe thumu wamena andũ a itũũra tũhũ na ngui yanyu ĩrĩa kwĩrĩrĩ 29.5 kilometers kana rĩngĩ ngui ĩno rĩ rĩu ĩrĩa ndona ĩrĩ ũgwati-inĩ rĩrĩ ĩno nĩ njega nĩ ya complete rĩu we ĩno yũke ĩkore nĩ ya 19 kana 20 ĩcoke ĩinũke ĩnyotie na ndĩone gĩthima yani ũcio nĩ roho wa ngui nĩ roho wa ngui na twĩna andũ mũno wĩna andũ mũno na nĩ ũrauma nĩkĩ nĩho ngwendaga gũka topic ndeka ciakwa itanathira nĩ twageregire ũndũire witũ twĩrwo atĩrĩrĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra tũtuĩrie kĩrĩra kĩrĩa gĩa tene gĩkĩ na nĩkĩo Jesũ akauga atĩrĩrĩ ndinoka kũnina mawatho ma anabii Jeremia ndarĩ mũnabii ndinoka kũnina mawatho ma anabii no ndoka kũmekĩra hinya njĩra andũ atĩrĩrĩ na ndĩmahe namba yakwa reke ngũhe nĩ 0718 68 76 yĩngĩ ona wathiĩ YouTube nĩ ũkũnyana njĩtagwo Apostle Mũhĩhu kana wa Mũhĩhu nĩ ũkũnyana ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai rĩrĩa tũgetĩkĩra kũmenya marĩ nĩ gatũkorwo kombo-inĩ mĩciĩ ĩno itũ ikarĩte ũguo rĩ ũrakora u ti aciari aingĩ maraenjoy ũkũrũ wao na ciana ciao surely nĩ kũrĩra mararĩra ndũmire na gũciara ciana ciaku inyuaga njohi rĩ Deputy President atĩrĩ hau tũrahe naka mũthamaki witũ nĩ ũgũthirũka mwana nĩ kũhũrana na njohi no tetĩkĩra ĩ na niĩ ngume thutha ĩ ona ngĩkuonia video ciakwa iria ngari yakwa ũrĩa hana niĩ thiũka ona nginya nĩ nĩ thirũka na ngari yakwa ndĩmĩkĩrĩte bana cia kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ tũgũtiga njohi tĩ nĩ ũragire ciana citũ no kĩhumo kĩa njohi nĩ ũranyua nĩkĩ waru andũ ahire mamaguo njohi yake nĩ ũrĩ thire na mamaguo ndohoire mamaguo irua haya baba wanyu rĩ kana ũkwanyu nĩ etĩtie njohi no gũkwanyu nĩ etĩtie njohi baba wanyu akĩhonoka itoka mwana agĩkĩra kara niĩ maũndũ mau mangoma ndingĩkana nĩkĩo baba wanyu arakuire premature death nĩkĩo kwanyu njohi ĩranyua ĩkanyua nginya nĩ kana karĩa kanini nĩkĩo mũranyua we na mũkaguo na ciana cianyu na kĩ mũracemania brother kĩrabu nginya hakuhĩ mũthi na mamu wanyu ati hakuhĩ manyuaga othe mũranyua mũgoka na mamu wanyu na njohi ĩno rĩ ĩna gĩtũmi ndĩkirĩte ũguo ũtheri ũyũ wĩ kwanyu rĩ we nĩ wahikire mũkaguo nĩ aratharia we nĩ ũratharia mamiguo no aratharia inyuothe mũrĩa gĩtina gĩkĩ kĩrĩa kiuma ni serious it's very bad na rĩu rĩ na mũndũ na wathi wa kũrarĩ wongagĩrĩrwo ũngĩ rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ ĩtĩkĩrai tũmenye ũrĩa tũgũcoka
magomano ma njira ora tugwitikania na unduire witu matwatega twate unduire witu ugu tutire na hari turathi riri tukirikia ndenda gukuhe karugano he muthuri muthuri akagurana agurana ri kuria aguranire kwa mukari ithe wa muka akera muthuri uyu atiriri tari weri wirwo ni ithe wa your wife we ni wogathinja kwao aburi marianire tondu matiaranagiria ni kumenana muthuri uyu akiona tondu riu mundu riu ungithinjaga buri marianire ri muthuri wa ng'ania witu wa ng'ania wakwa no waigua tu ni kwariaria tu na miaka yathira mingi itari ndathinja mburi iria na muthuri akura nwanyita no your wife na ni bare ya kumenana ni aguru muno ugakoraga nginya mwana urereta uyu tata riu ndaragiria tata we nginya ciana iria ciara cingimwita cucu atari cimwitukaga bara no muthuri uyu ni acokire akihuruka no akihuruka ri ni rithia na kia atiriri no kwa maituguo ndithiri no ndu ni mathinjaga buri mageka ati makarianira riu we uguthinjira athoni a muthuri waku a baba wanyu uri uciarite mutumia wa muthuri uyu weritwo athinje ri mwiritu wake uria mukuru ri uria watwitwo nyina wa guko uyu waugite guthinjwo ri mwiritu uria watwitwo cucu akajie kurwaraga kurwara tu gasi H pylori oguo ona me muoyo aciari ri mwiritu no arwaraga no ti uguo serious na ni andu akanitha muno na ndadakwira andu akanitha menye ni andu akanitha tondu tukio uhoro ucio agatwara kahoerwo muno na makaruta indo nyingi muno andu makaririra Ngai na njira nene aciari ni macokire makiehera uria weritwo uria ugite gugathinjwo gaburi ni akuire ni guka mwerwo no uria weritwo athinje nake ni ahuruka nake uria wahikitio ni uyu wathinjaga ri ni ahuruka ithe ti guka na mami na baba ni mahuruka mutumi urarwara ri riu uria mwiritu uria twitwo cucu uyu wa muthuri uyu ri akoma thibitari ya mbere ya keri ya gatatu na ya kana muthuri weritwo athinje mwanake wake uria mukuru ri agiciria ahurire mama we uria anyi no mwe na muka wa muthuri uyu aikimuria mama ng'ania ni arorire muno kwenda gukuria atiriri tokohe ka nduguka angindire gwikirwo ni baba na mami magikiriganirwo mama yake mugatiriri aca baba wa ndari thina ni mendanite muno na guka guo na ni mwiguka wanyendaga mwendane no baba wanyu ni aritwa agathinjira agatuthinjira ithuĩ guku gwitu mucii turianire ni undu wake mwanake akigwa kiu na agikira mwanake riu uyu ri akihurira mwaro wa nyina akimuna tahurira tata thimu umurie kana heka undu gukangiendire tata akiuga the same mwanake tondu ari mundu mugiri akombire mbia handu 300,000 tondu ruga family gaka gataranagiria kaguka tiingi muno tondu ni andu kindu 17 anyi no mwe na o mundu ri ndagikona ciana ta 8 iyo tikasarani ngima riu ni uthi haria wina mbi serious riu mwanake uyu ni manyitania na muru wa nyina na mwaro wa nyina magietha muthuri makimuhoya kirira muthuri ucio amerire mutiukire na ihenya na muthimugure mburi iyo na mugure mburi no na mwathiri mukue uyu waugite gugathinjwo na mukue uyu weritwo agathinja na mukue murwaru uyu wi thibitari noranyita riu ri karugano gaka kagenagiria riri no uria mundu aciaraga airitu atheri nginya ugakoraga ati nginya no ingata mukagu tondu araciara airitu atheri acio ni mehia kana ugakoraga waciari hinya kana 5 uburi mage mukagu ni mehia tondu uyu warwarite ri aciaritwo ni muru wa nyina geka iritu ka muico na muru wa nyina endaga kahi ugukoro uyu ndari ho ni tungionire mwaki magigikua
makuwa rĩ mathiĩ rĩ na makĩrwo ũrĩa mekwariria mbũri ĩyo na kanyama karĩa gekũrĩo nĩ ũrĩa ũgĩte gũgathĩnjwo na ũrĩa ũgũthĩnja na ũrĩa wĩ thibitarĩ ndakwĩra atĩrĩ gathuri arĩa nao mamenyire mbũri iragũrwo ĩ igongona rĩ mamĩendirie mbei maita mana na hatirĩ na thĩna tondũ mbũri nĩ yonekana na mbeca ti thĩna andũ aya marĩ na mbia no rĩu thĩna warĩ rĩrĩ nĩgetha andũ aya macokanire tondũ o mũndũ no nginya arume gabũri gaka rĩ makomaga na nda kũmera metĩkĩre na mahere rĩu mamonagia makamwĩra rĩu mũrarĩa gũcokanio na mwana wa nyũkwa nĩ gũkua araku nĩguo metĩkĩri mwanake ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ mbũri yathĩnjwo rĩ nginya kana gwa kuonga arĩ mũndũ mũũgĩ mũno atigire nĩ akahinyĩrĩra tũmaguta kanua ndakwĩra atĩrĩ my friend rũna gũgĩkinya thaa 10 mũriũ woyũ warwaririe ũkomete thibitarĩ rĩ ũrĩa wetagwo ũyũ werĩtwo agathĩnje guka rĩ nĩwe wahũrire thimũ akiuga mami nĩ aheo rũtha thutha wa mbũri ĩno gwĩka atĩa athĩnjwo aranyita ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno no nĩ ndarora on my side rĩ mũthuri ũyũ augĩte mbũri ĩno ĩgathĩnjwo rĩ nĩ kuona onire ciana ciake nĩ igũthira citarĩ ciarĩanĩra na kũrĩanĩra kwĩ hinya njugire nĩ rutaga magongona ndĩ mũgongoni na ndauga ũguo na nĩguo rero ndutaga ti magongona na history ng'ano ici nĩ ciama na nĩ cia bata mũno ithuĩ gwitũ rĩu tiga ng'ano kwene my sister mũkũrũ witũ ani witũ ndo wa mũgwanja na we 11 karitu akakarora mũkonyo gwĩcia nĩ maraigua no nyere maigua nyamwe no nyere machangie gakomenda gatore fitana gatore tuikia tukirania gĩkĩ tukĩra kũmenya harĩa mbũri yatarĩire mũria niĩ nĩ ndakageria thibitarĩ na ngari yakwa tukĩbanga igongona kwa mama tukĩranya cemania kũra na wĩke ũkana kĩra tukĩgira kairi tuko thibitarĩ ngĩthingira ndagĩtarĩ ũyũ kwĩna igongona rĩu ũndũ wĩ mũciĩ na mũnginya mũhe thiĩ nake njoke ndĩmũcokie akorwo ti ũguo ndĩmũgĩre na nĩngũmũgĩra na kotonda akĩati na thĩna ngĩra bata tũrehere ndacokire thibitarĩ na nginya ũmũthĩ rĩu ndacokaga ahũrire thimũ hwainĩ akĩnjĩra mama reke ngũre he handũ wa gweta nĩũĩ mĩciĩ mĩingĩ ciana itiraranĩria ciana cia your sister rĩ ithuĩ ndũrĩ mama we nowe mũtiaranagĩria na sister yaku ũguo ciana icio itingĩaranĩria na reke ngwĩre tũtanarĩkia kambũri aciari a mũndũ nĩ 6 unakara mũciari wa mbere nĩ guka cũcũ iyo nĩ first couple tata mama na tata na tata mami na baba mũciari ũrĩa mũru biũ harĩ andũ aya wĩ kĩrumi strong biũ rĩ nĩ mama na nĩkĩo etagwo rĩtwa atĩrĩrĩ ma ĩtarĩ doubt cokera rĩngĩ yani rĩu niĩ ndĩna kĩrumi gũkĩra ciana cia your sister iria igwĩtaga mama wĩna kĩrumi kĩnene gũkĩra ithe na nĩkĩo wĩtagwo matheri hatirĩ doubt ma for example nĩ ũrĩ your sister wĩtagwo Karo for example Karo nĩ ambahirwo ihu 80 kana form 1 nĩ aciara kana kuga gwĩtaga atĩa mama nĩ oka hau nĩ ahika harĩa mũrĩmo ũrĩa wa kwanyu na harĩa na ici mũrĩmo ũrĩa nĩ ahika kĩhingo auma na ciana igĩrĩ igwĩtaga atĩa mama oka nĩ rĩu nĩ mũkarĩra okĩte kũrĩma kũu na itinga ĩramũhe kana aragwĩta atĩa mama he mũnjeru ũrokĩte kũu ĩkĩhiga rĩkaruruma tarabuta ĩramũcerera kana getagwo atĩa akagwĩtaga atĩa mama niĩ ndamũhikia rĩ na ciana icio thĩri njĩtaga atĩa papa no ni baba ya introduce ni ũramenya gũtirĩ mwana ũmenyaga ithe no I could introduction ona karĩ ũciarĩte no introduction no ndĩrakora kau ũciarĩte rĩ okra nĩ kũ introduce ona kaiga katare sio mkasalimia dadi ona baba no gatira ate ona mama nĩ tondũ twarega ũndũire witũ nĩmo maratũkora namba yakwa mũhũrĩre 07 18 68 76 again Apostle Mũhĩhu ndĩmwenda Ngai akũrathime nĩkĩo kĩigaga no kĩigaga wega hau no kĩigaga wega nĩ ũndũ ũrĩa wa makia yani niĩ nĩ point wa moni niĩ ũkanĩtũ wĩ ciana ciakwa of course na nĩ ma seriously tondũ kaini tugakwa rĩ twĩ ndũgũ mũno rĩ ndĩkoragia atĩ we nĩ kasichana kanani
kadadi. Hebu sema tena dadi. Na nduvu kauga na nduvu dadi. Ni rurimi. Uranyita rucio ro nikachana kanani kamam kariganirwo ini tumutura na nyina na ndugetegagire mukagua hoere ciana nduketege mukagua hoyagire irio ni muhunjia wa gwako ndukare mukagua hoyagire irio mukagua hoyaga nginya tari ho hoyaga ubi hoya to ni hoyagira ciana tari ho we ngai ciana ici waheire no na boria matesaga taruka ni ramwititie kiratu kiraga vita ni ramwitie nguo cia thukuru we mwathani ciana ici waheire nguru kuturutwera na mathina cigo ikaraga ithome na magathiurura na ni makanjitaga tugaikaraga nao ngai ciana ici no na boda kona wira wao tiko arahoya ni horo arera ciana we makagwa emeni ko twekagua negere ikauga korwo twekagua ni me kacwe goko ndakinya ni ndahoya twakinya kai ni we bione kwa ni ngihoya gutiri mundu ukiriga nyo nyingi ta ni ngihoya gwakwa kwa ndi nyina gwi ciana we ngai ni we ni njira gutumira mamu wao mbeca ni njwe ndamurite amagurire nyama amagurire ngukwa mathinjire ni we ndamatumire bia cia nguo hakuhiri tukihoya watumire makauga ameni ni makauga ameni na ndio gacoka batiriri numaguriro nguo ni mamu aca ona kumugurira thaici ni kumugurira thaici o mundu akoe na mbeca mona ngiri komera muthina mamu amugurire ugacoka na kenyina komera ngiri excess uri nda ngiri nguo ya ngiri na 300 ri ire cima cia nyina ri akahuthirira hau akongera mana matatu maiguru najira mana Daniel tuwe pesa Daniel tuwe pesa no anyongera ihoya ria gwako vera kone ndirikiraga irenyo nyingi ini ona irio irici ngai no ndicitumite na thina ciana icio kwa ndicinyendete ni ihoyagira muno ni ona tahoyaga ni ni mahoyaga na nikio ndi mahoya cukuru macinde mathake wega ni kana kunianite bia maguriro thamaki ino ni nyama tuwo uma wendi wakwa makauga ameni thank you ukage maiki heka ndu ngwenda twariririo woka hindi wengi toma ni kurikia twarikia botige na ikemwe huko kuona weyathi tukura twera ati we nginya ndugikorora nginya teno wina undu gikara nayo wina kanya mugutu kareke na producer kuria dakika ithano ati sasa nini makaratazi ya para ati eriwa iguru boruroge ati guku ni freedom tukoragwo nayo ino mitambo ti ya mundu ino itagwo nikio kirigaga family heka undu ngwenda guka twaririria tondu njikire mathabu ma twaririe uhoro wa cancer tu kwina mirimu ingi no ya ifafa kugwa mirimu ta ya shukari iyo ti mirimu nomo yothe gutiri murimu iyo na accident na no wega nikio ndimurehagira andu tofauti o mundu ni taru apostle muhehu agiuka haha ndanoka kuigire mawatho ati no nginya wike uguo arauga aca tondu thina wa mundu niguo umutengeragia angikorwo no warumite mamu wanyu ukitiga wa muhura kana ukimuruma Mucoka gwika guku Nairobi ukihonoko ukihoro ni muhunjia ukirwo ati no warihirwo inuka kwanyu ukaherera mamu wanyu no nginya uthi umuherere ona ngoro no wahonokire tiga kuheni ugi ati thakame ya Jesu ni ma no warekerwo no nduthi mucii uthinjira mamu wanyu gaburi umuherere maundu mangi ona ndacoka hindi yo ngiri ni tukari topic no ni ndici kwa ru ni ki topic ni otuoka ni tiri wa mbere thini wa mandiko no maroiga thini wa ibuku ria I think kiambiria 42 na iroiga gutiri tiri wa tuhu gutiri tiri wa tuhu na riu akora mwanake riu we baba wanyu we tondu wathie kambiro ni mwana iringi baba wanyu na mugunda manene ni gukugaira uragura banga kana urogatemega baba wanyu akohe mugunda gwathie kwa baba ndera mugunda ko tigo ndera kuiga thia akoro ni ndia na baba itu ndici ni cianyu thiwe akari ko na krindo ici cianyu ici waheo kaburi na gikuo atire tiri waheo na ungithire uthie kibarua mani uthie tu wethe 2,000 ugure baba wanyu gacati ka 50 na thogithi ya kibao no coke mwikirire 500 kabasha ucoke ugure nyama kilo 1 ya 1,000 umwete hauthi umire muthe ndira kumukunyire no waciarire ndera ukuri no waciarire okana kahiu muthe mwikaro ikumbe-ini muri turutina ngino tuli tondu ngitiragia baba wanyu eho muthe ara mwana no ikengwire muthe ni mani heka diru jigireire na ndo hatire diru igireire uthakara psychology yake gacati gaka umira kambiru gikire maya matano umira kambi ukinunga muthuri nakengwire muthe wani ni heka diru jigireire na koro kadiri kau ga success nda kona handu ingiaka ingiathe cithene kinyuma kimwe kwa gwitikia hendu jigire ka milioni ichi igire uigwa wa kugaira handu uigwa kuratiriri ati milioni igire handu ngiaka njitara nyukwa
mami nä tondå må the kate ndauga atä rä rä ndä muoyo na ndä irima nona kuma må haka wa icangai gå ikå rå ka nginya mä bera-inä gå thiä å nginya kå hutia rå ä na harä mwakora wakwa imethio kwa irungu ä yo nä taitå njiganu ä yo no bengi ä tangä thiä ndä muoyo kana ndä må ku wegaä rwo ngirici å hå thä re å gä wegaä rwo biå tuoe banga hau ndä rakora må gå ndå å cio tha icio å ngä må huthio å hande gä thara ona korwo ndå rä mbeca gå kaga må ndå batarä te thara ndä rakomenya kwendio mbia cigana kwa mwenderia goro akä rä irathimo theri ũguo rĩ ndå toka twarie topic ya tĩri tondũ nĩ ekuĩte maũndũ mau mothe ũguo woka rĩ ngai enda rĩ nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ macio nĩ tũkũmabanga na nĩ njũĩ ngai nĩ egũtũteithia tũi tũkĩũhĩgaga no nyende cokere namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũgũbatara nginya andũ arĩa me diaspora kwanja andũ acio mena kũu nja nĩ mena thĩna mũingĩ mũno to mũndũ arathũkũma agĩtũmaga mbia gũkũ agĩtunyagwo akĩiyagwo he ũngĩ ũragũrũkĩire airport ndarĩ kũmũrutĩra igongona last month wa Nyĩrĩ haya ona he video ndarekondete andũ angĩ nao mekuma magũraga indo makĩiyagwo makĩnjĩhoka makĩndũmĩra mbia ciao ndikorwo njoke ngĩthiĩ ngĩmagũrĩra mũgũnda makinyĩra tuoka twona tũkĩruta igongona rĩa tĩri andũ marigwo nĩ igongona rĩa tĩri andũ acio mena kũu rĩ ũratũma ũkĩhokera mũrũ wa nyũkwa kana nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa kamũtũmagĩra mbia akagũra agathiĩ rũrire rũnene akahũra mbica kũrĩa ndĩragũrire buroti agagũikĩria ũkamũikĩria plan agathiĩ akoya nyũmba ciene igĩakwo ũkamũhũrĩria mbeca kumbe nake nĩ maũndũ make areka namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 68 76 Apostle Muhehu thiĩ YouTube na TikTok nĩ ũkũnyona ũsubscribe wa Muhehu subscribe wa Muhehu share uraiki nigetha family citu citige guthira tweherere iku namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 ngai twa mũrathime